Gatho cia mwanya ni guthie na mbere na kwihoka Inoro TV ikumenyithie uria bururi na thi ngima irathie na mbere ikigariuraga ndoka na matemo ma mohoro jitagwo Waweru wa Nyambura. President William Ruto ni ekirite kirore mutaratara wa watho wa ugai wa kigina gia county na kuhotithia county ciothe 47 kwamukira igai riacio ria mwaka uyu wa kigina. Agikira kirore watho yu county ni ya Homa Bay, President ahitukitie ministry ya kigina kugaira county shiringi bilioni 415 makiria ma shiringi bilioni 30 shikiringithanio na igai ria mwaka muhituku. Aria mekirite wira gwikirwo kirore kwa mutaratara uyu ni Speaker wa Senate Emerson Kingi, karani wa Senate Jeremiah Nyegenye, Governor wa Homa Bay Gladys Wanga o hamwe na arugamiriri a bunge cia county. Thayo ni ucokereirie mwena wa Chicago thutha wa ndugamano hiu gatagati ka aikari a mbere na onjoria a muguka kuma Meru iria iracungereirie andu aingi magurare. Ndugamano eno iria ihorereirio ni Minister wa uruti wa wira Geoffrey Ruku na mubunge wa Manyata Gitonga Mukunji. Ruku augite ati aria marugamireire ugitiri mwena ucio ni megucenjio. Waithira Duati wa Mwangi eno horo makiria. Mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ ndugamano yarokire thoko-inĩ ya Chicago gatagati ka mũingĩ wa mbere na onjoria a mũgũka kuma kaunti-inĩ ya Meru. Mũingĩ wa mbere ũgĩtetia wongerereku wa ũici wa nduthi ũrĩa marakwĩra onjoria a Meru nĩo marautabania. Ndugamano ĩno ĩrĩa iracũngĩrĩria andũ aingĩ gũtigwo makĩhonia nguraro kũrũgamia wonjoria kwa ihinda rĩa thikũ 2 ĩhoreirwo ni Minister wa uruti wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku na mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji arĩa morĩtie mũingĩ kũhoreria matukũ ya. Tunataka amani, tunataka ushirikiano, tunataka watu wajuane na tunataka watu wakae kama madugu na mandanda hapa kwetu Chicago. Ona kuri uguo Mukunji ni athiete na mbere na kuorota maabitha a ugitiri ni gukumia ungumania na kuhingira ritho horo wigi kwihotha kugitira muingi na indo ciao, akiuga ni gitumi kiiganu gia gucungiriria uici wa nduthi kuongerereka. Neno ya wizi wa bodaboda imeletwa katika Chicago na town zingine kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Ukosefu wa usalama wa kwamba polisi wanachukua hongo na wakichukua hongo wanaachilia watu wanaenda kuuza pikipiki Meru. Minister wa uruti wira wa mũingĩ Geoffrey Ruku akinyire ati aria mararugamirira maabitha a borithi mwena uyu ni megucenjio na aria mekunyitikana na mahitia ma kunyitanira na ekinaĩ mwerwo makinya ma kiwatho. OCS wa kitengo hapa Chicago anaondolewa mara moja. Mwenyewe pia ameamulisha ya kwamba OCPD wa Chicago anaondolewa mara moja. Vile wale wengine wanafanya kazi chini ya huyo ya wao. Kuna mmoja anaitwa OC Crime Mwangi anaondolewa mara moja. Gerifotera Inoro TV ni jetagwo Waithira Duati wa Mwangi. Aciari ni moritio maiyukie uigiririki wa kumenyerera na gutara ciana ciao riri ciri rutha rwa mathomo micii-ini niguo gucithemania na mitego ya uhuthiri wa dawa cia kulevya o hamwe na nda cia tene. Icigo nyingi cia muhuro wa Nairobi ikoretwo ikigumirwo ni uhuthiri na wendia wa dawa cia kulevya na arutwo mangiaga kumenyererwo no mekore mutego-ini. Rikitio ni MC Nairobi ya muhuro wa Ithera wa Shege hindi ya kuheana ikundi cia wonjoria na gucihũrandĩki. We have realized there is a lot of drugs ambazo zinauzwa katika mtaa. Tumerealize pia kwa sababu bangi pia ni illegal. Kuna watu ambao wengi wako kwa mtaa wanauzia hawa watoto wa shule bangi na mihadarati, na kwa hivyo tumeungana hapa leo kuweza kuhamasisha familia, kuhamasisha walimu, kuhamasisha wazazi. Everybody must take care of their children, especially when they are out of school.
Ruhonge rwa kũngania igoti rwa KRA nĩ rwambĩkĩte mathomo kũrĩ mũingĩ wa Nanyuki igũrũ rĩa bata wa kũrĩha magoti na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu ũrĩhi-inĩ ũyũ. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KRA Nderitu wa Mũrĩithi, maabitha a rũhonge rũrũ maugĩte atĩ harĩ bata wa gũthomithia mũingĩ ũgĩ wa kũrĩha magoti nginya kũrĩ ahũri a biacara nini nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahingia itemi rĩao harĩ kũruta igoti naguo bũrũri ũkũre. Ahũri a biacara maugĩte atĩ nĩ habatie gũkorwo na ũiganania ũrĩhi-inĩ wa magoti, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩrio a Kenya aingĩ metĩkĩra kũrĩha magoti, ũguo kweheria gĩcunjĩ kĩnini kĩa a Kenya mũrigo-inĩ mũnene wa kũrengwo magoti. They would like us to improve technology, improve our systems. Fourth, they would like fairness, that the way we apply the law is fair to all, and that all of us participate in financing the state so that the burden is not on a few. On my end, the questions we had mostly were on credits, on tax credits, and also on withholding taxes. That has been well answered, and we believe this is a good forum, and we are going to follow up. And most of the times, we would like KRA to be coming down as the way they have done, so that we can be having one-on-one interactions. So KRA has really changed the way they operate. It's not a time when you get an email from KRA and you don't want to open it. So it's such an interactive session, and I hope to get even more from them. KRA was like the police in the past, but now they've changed. Ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra mathĩna marĩa andũ ethĩ maratũngana namo nĩ marũmbũiyo, mĩtaratara ya kũmathikĩrĩria nĩ yarĩirwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ. Atongoria a thirikari matũũra-inĩ, arunao a makanitha hamwe na andũ ethĩ nĩo matabanĩtie gĩikaro gĩkĩ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Rungai Kajiado ya Rũgongo nĩkuo atongoria ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ, atongoria a kanitha hamwe na mbeũ njĩthĩ magĩte na gĩikaro na muoroto arĩ wa kwarĩra mĩtaratara ya kũiga thayũ mwena ũyũ. Mũnini wa kamishona Kajiado ya Rũgongo Yusuf Mohamed nĩ ũmwe wa arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tunaweza kuungana na washikadau wote ili tuweze kuja na mikakati ya amani katika eneo la Kajiado North, na pengine tuwe ni Kajiado North ikuwe ni sub-county ambayo watu wanaweza kuiga Kenya nzima katika kuangazia amani. Nĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ gũkũrĩkanĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo marĩ naguo arĩ wa kwaga gũthikĩrĩrio, ndeto ĩrĩa irehaga kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ kao na atongoria. Shida moja kubwa sana vijana wanalia ni kwamba wao hawasikizwi, na sisi pamoja na wafanyikazi wa umma wenzetu katika Kajiado North Sub-County wote kutoka serikali kuu na kutoka serikali ya county tumeamua na tumejitolea kwamba sisi tutakuwa sikio la kusikiza vijana na kusikiza wale wote ambao wako na jambo la kusema. Kwa kweli vijana sisi wenyewe tumetaka wazazi watusikize, tumetaka watu wa dini watusikize, tumetaka serikali tusikize, lakini mostly inafika mahali inakuwa ni kama sisi wenyewe hatuna kitu ya kuambia. Kama hatuna kitu ya kuambia na tunaambiwa sisi ndio kesho na kesho tunaona ishafika, basi tutasema lini? I think that it's a good opportunity now to work with the government in a recognizable manner, to call a spade for a spade. If there's any allegation that you have as a government official, please give us the truth, because we just want the truth. Thutha wa mĩario ĩno, atongoria a kanitha nĩ meranĩire kũhunjia thayũ, ũrũmwe o hamwe na ũiguano, ta ũrĩa mũthikabu Daniel Kwesi aratarĩria. And we are ready to go round and have convene meetings for dialogue between the government, between our youths, between our parents, and between even our professionals, everybody included. We want everybody to come on board. And we are ready to do that work of convening all stakeholders, all the organizations that are working for peace in our country, Kenya, that we can gather together and deal the matters national healing, peace and reconciliation,
in our country, Kenya. Maya mothe ari mehaririria ma muthi wa gukungwira muthi wa thayo uria uririkanagwo mweri-ini twerekeire wa kenda. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiari. Minister Wogiteri Kipchumba Murkomen augite ati ica ikuhi thirikari ni kuheana mwerekera wigie mĩĩrĩ ĩrĩa yathikũrirwo mwena wa Shakahola ĩrĩa itari yona ene ni undu wa kwaga ithimi cia DNA. Akiaria ari mwena wa Naikuru hindi ya gikaro kia hwaini na andiki a mohoro, Murkomen ongereire ati family iria cingikorwo ciagite andu acio citire cieyumiria undu uria wathararirie mihango ya gutambura mĩĩrĩ. Murkomen no ateteire ikinya ria President William Ruto ria gutuga timu ya mubira wa maguru bururi-ini Harambee Stars na mamilioni ma mbeca, akiuga athaki acio ni maigite Kenya maitho-ini ma kimabũrũri na taranda ciao cia mubira. These people are not from Kilifi. They were from all over the country, Baringo, Vihiga walikuwa wengi, Siaya, Kisumu, all those places. Now, relatives in that place do not know that the person they lost actually went to Shakahola and they died there. So they are not even presenting themselves for DNA test. So the testing and concluding the matters has been complex, but we are about to make a decision as government to see if we can inter the remaining parts of bodies because of lack of any further people have come out for DNA, and maybe just create a memorial center within the Shakahola itself. Ningia kuhe rugano rungi rwa kiama gia kuramata mubira wa maguru no Karo wa nyina wa Mbesi aranjira ati hau no tugutirihira mohoro maitu na njira nguhi. Mohoro mangi ukumamukira wona ciehanda thaa 1 na thaa 3 ukireherwo ni Ikua wa Mboci. Ni ihinda ria kuingira thiini wa kiharo na Twaraba tabarira-ini ya Mwigangaro ukireherwo ni Ses Jonato Gikonyore, Nyambura wa Kabui na DJ Smiles. Handu-ini handu ari othe twanyitanira nao gukurehera umemerekia uyu tugitongorio ni Karo wa nyina wa Mbesi. Gia na hwaini mwega, njitagwo Waweru wa Nyambura.